Ndũmĩrĩri ĩno yarekereirio kũrĩ mũingĩ na honge cia ũgitĩri kĩroko kĩa mũthenya wa Jumatatũ ikiuga Corporal Caroline Kagogo mwĩkũĩrwo mũnene wa kũragwo gwa Constable John Ogweno nĩorĩte na ndaramenyeka kũrĩa erekeire. Corporal Carol Kagogo who has since vanished and her phone is switched off. Thutha wake gwĩkũĩrwo kũraga obithaa ũcio, maabithaa a ũthuthuria wa ũmaramari nĩ mandandũrĩte mayũ mao thutha wa Corporal Kagogo kwĩrĩkana nĩoragĩte mũndũrũme ũngĩ ona njĩra ta ĩyo ya kũmũratha. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio rũrenda-inĩ rwa DCI yugĩte Corporal Kagogo arahenereirie mũndũrũme ũmwe na marathiĩ rumu ĩrĩa we mwene ararĩhĩire mũkawa-inĩ wa Dedamax mwena wa Kimbo Juja mathaa-inĩ ma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ o mũthenya ũcio wa Jumatatũ, na kĩndũ thaa 6 cia ũtukũ arauma arera arute wĩra he kĩndũ aguthũkĩra na matinacoka kũmuona rĩngĩ. DCI morĩtie mũingĩ makĩria arũme mehũge kuona aramahenereria na waingĩra mũtego-inĩ wake akoragwo, na ũguo gũtikagĩa na mũndũ ũngĩ mwĩhoka kuona arĩ na mũcinga. Akenya matarĩtwo mũndũ ũngĩ muona ndakarĩe maregu no ahithũrie kũrĩ namba ĩno gũkĩrĩkana atĩ abithaa ũcio nĩethaĩte na gĩcuka, DCI makĩmũgweta ta mũndũ ũgwati. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.